Thikũ nini tu mbere ya igeranio cia KPSEA, KCPE na KCSE, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo rĩu nĩ ĩhithũrĩtie atĩ kwarĩ na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Riboti ĩrĩa ĩneanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno kũrĩ mbunge nĩ yonanĩtie ũrĩa ũhũthĩri wa thimũ hamwe na nenda ta Telegram ciahũthĩkire gũkungia wara igeranio-inĩ ici, na oho ceceni-inĩ imwe igeranio cia hwaĩ-inĩ nĩ ciatumũrirwo mbere ya ihinda. Several examiners reported that mathematics paper 2 had reports on several centers. Kũringana na kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Tinderet Julius Meli, wabici ya DCI ĩkoretwo ĩgĩthuthuria ciĩko 68 cia ũici wa igeranio. Ona kũhana oro ũguo, kamĩtĩ ĩno ĩkiuga kũrĩ na mĩanya ya ũnyitanĩri gatagatĩ ka ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ, rũhonge rwa DCI na rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK. Hamwe na mangĩ, kamĩtĩ ĩno yugĩte kanjũ ya igeranio nĩ yarĩ na ihinda iritũ gũtabania igeranio ithatũ cia KPSEA, KCPE na KCSE ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, na ũguo kũregeria mĩtaratara ya kũnyabara igeranio. Hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio gũthamio o mwaka nja ya sub-county, arũgamĩrĩri a igeranio matibatiĩ gũkorwo ceceni-inĩ ĩmwe makĩria ya mĩaka 2, ministry ya gĩthomo kũgathĩka mĩtambo ya CCTV ceceni-inĩ cia igeranio, na kanjũ ya igeranio gũtigithũkania ihinda rĩa kũharĩrĩria igeranio ici. So hatuwezi kuwajumuisha, lazima CBC ikuje na mtawala wake maalum ambayo itakuwa kwamba wako na wakati wao wa kufanya mitihani. Kwa hivyo ikiwa kwamba wanaweza kuseparate mambo ya 844, mitihani zao ziweze kufanywa tofauti, na wakati wa CBC pia mitihani ifanywe tofauti ili isiwe inafanywa pamoja, hilo itakuwa jambo muhimu sana. I would imagine a parent ako na mtoto ako form 4 na mwingine ako class 8 and they are all doing those exams at the same time. That it is overwhelming. Mendekithia ma kamĩtĩ ĩno kũrĩ kanjũ ya igeranio gũkorwo ĩkĩharĩria igeranio cia mwanya kũrĩ arutwo arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte maremererwo nĩ gwĩka igeranio nĩ rĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi, amwe makiuga rĩrĩ rĩaya gũkorwo rĩtarĩ ikinya rĩega. Miezi 6 itakuwa ni mzigo kidogo kwa KNEC kuandaa mitihani baada ya miezi 6, na ila wanafaa waandae mtihani mwingine mwisho wa mwaka kwa wale ambao wanaendelea. Inakuwa ngumu sana mtu mgonjwa pia kukalia mtihani, hata kufikiria kwake saa hizo sio kawaida. So tukimpa mtihani, mawazo yake hayuko kwa huo mtihani. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ yendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ kanjũ ya igeranio nĩguo kũhotithia gũtabania igeranio na kũrĩha maabitha arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona capacity ndĩrĩ ho na funding ti njiganu, tondũ ona iria twĩ nacio tũrĩ ona challenges, ũkaigua nĩ iraiywo, nĩ irekwo atĩa, na maũndũ ma igeranio nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoywo na ũritũ. Mpaka sasa they are still complaining that they've not been paid. Why should that happen? Why should we overwhelm ourselves? Mendekithia maya mokĩte rĩrĩ ministry ya gĩthomo hamwe na kanjũ ya igeranio irakoretwo ciatabania mogarũrũku marĩa megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa igeranio cia mwaka ũyũ, arĩ hamwe na maratathi ma igeranio gũkorwo makĩgĩrwo container-inĩ maita merĩ o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.